Arĩ mweri wa gũthomithania ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari, igongona rĩa kũrugũria mathomo maya rĩtabanĩirio kaunti-inĩ ya Nakuru, ĩrĩa nĩ ĩmwe ya kaunti iria itongoretie harĩ kaunti iria ihatĩrĩirio nĩ mũrimũ wa kansa. Umwe wa maũndũ marĩa mahinyĩrĩirio mũno igongona-inĩ rĩrĩ nĩ bata wa aciari gũtigĩrĩra ciana cia airĩtu gatagatĩ wa mĩaka 9 nĩ mamũkĩra njanjo ya HPV ya kũmateithia kwĩgitĩra kumana na kansa ya njĩra ya ũciari. Human papilloma virus ambayo 99.7% ina cause cervical cancer unaweza kingwa kwa kupatia chanjo wasichana wetu, na pia si wasichana tu. Iwapo hata umepita hiyo miaka 14 bado unaweza chanjwa kama hujaweza kushiriki ngono. Tunaambia watu ni vizuri pia kama ni kuavoid like many sexual partners, kwa sababu vile uko na wapenzi wengi pia your chances of getting cervical cancer inakuwa juu. Kũringana na Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ, tũirĩtu tũingĩ tũrĩa twaheo njanjo ĩno tũticokaga kũheo dosi ya kerĩ ta ũrĩa kwendekithĩtio, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana waya kũmaiga hatĩka-inĩ ya mũrimũ ũyũ. Nĩtũkoretwe as a country practice maũndũ ma 90% vaccination ya twĩrĩtu tũrĩa tũnini tũrĩa twĩ 15 years and below, na tũgakora twĩ 70% screening ya atumia arĩa makũrakũrũ me 25 years magĩkinyia mĩaka 50. Na kuona arwaru aingĩ makoretwo makĩmenyekana marĩ na mũrimũ ũyũ rĩrĩa ũtambĩte mwĩrĩ-inĩ makĩria, rĩtana nĩ rĩikĩirio atumia arĩa gũthiaga gũthimwo kaingĩ nĩguo makambĩrĩrio ũrigiti tene rĩrĩa mamenya nĩ mahutĩtio. Thĩna ũrĩa mũnene tũkoretwo naguo nĩ andũ gũka macereirwo rĩrĩa mũrimũ ũthiĩte mũno. Nĩkĩo rĩu mweri ũyũ wothe na wiki ĩno na mũthenya wa ũmũthĩ tũreoria andũ aitũ moke kwa wĩingĩ na magoka tene matige gwĩterera rĩrĩa marwarĩte, nĩ tondũ mũrimũ ũyũ woneka tene nĩ ũhotaga gũthondekwo ona ihenya na ũgakorwo wĩ wa kũhonwo. Cervical cancer nĩ mũrimũ ũmwe ũrĩa ũhotaga kũhonwo 100%. Hamwe na dalili iria mũtumia abatie kũrora cia mũrimũ ũyũ nĩ hamwe na kura thutha wa kuonana kĩmwĩrĩ, kũruta gĩko kĩrĩ na thakame njĩra-inĩ ya ũciari, ona kahinda ka mweri kuoya ihinda iraya makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.